Kwa ihinda rĩa mĩaka 5 mĩhĩtũku, mathirĩ ma university kũrĩ honge itiganĩte cia thirikari mecokanĩrĩirie nginyagia makĩria ma ciringi bilioni 60 mbeca iria iremete kũrĩhĩka. Kũringana na Minister wa Gĩthomo EZEKIEL MACHOGU, mathĩna maya mothe macũngĩrĩirio nĩ mũtaratara wa hau kabere wa ũgai wa kĩgĩna kĩa university. The pending bills accrued because we were not sending adequate enough funds to universities, because like last financial year, the amount of money that we were able to disperse to our universities was 48%. So 32% were not dispersed. MACHOGU ũrĩa ũraragia mwena wa NAIVASHA thutha wa gĩikaro na Kamitii ya Senate ĩgiĩ gĩthomo atarĩirie atĩ Ministry ya Gĩthomo na Ministry ya Kĩgĩna nĩ ithondekete Kamitii ĩrĩa gũkorwo ĩgĩthũrima mathirĩ marĩa university ingĩehererio. We are also getting reports from each and every university and putting up a case with the government. Most likely what we are requesting for is a waiver, particularly for KRA payments, so that those past years they can be given a waiver. MACHOGU nĩ agathĩrĩirie mũtaratara mwerũ wa ũgai wa kĩgĩna kĩa university, akiuga nĩ ũkũrehe kĩhonia kĩa mathĩna ma kĩmbeca kũrĩ university. But moving forward, each and every university, because we are now going to give them enough funds, they must pay for pay as you earn and other compulsory statutory deductions, as it were. The new funding model will see to it that government gives a scholarship to those that are vulnerable. 82% are scholarship or grant. And then the remaining 18% will be paid by, or will be, the student will get a loan from Higher Education Loans Board. Oho agĩtarĩria atĩ thirikari no ĩrathiĩ na mbere gũtangĩkĩra moritũ marĩa magũmĩire Ministry ya Gĩthomo arĩ hamwe na ũgai wa mbeca cia mahũthĩro ma arutwo, marĩhi ma maabithaa arĩa mamakire kĩgeranio kĩa mwaka mũhĩtũku, ũnyihu wa arutani hamwe na mangĩ. I assure you that ever since the time this administration came into place, there has been a lot of improvement in the disbursement of capitation funds. Handũ-inĩ ha Kamitii TV, Gĩtagwo Ngina wa Waduro.